ni Jumatatu mweri ithano ni matanya maitu ati rucini rwanyu ni rwanjirie rwi rurathime na haria hothe muri no thayo twatanya ona weekend yanyu ni koretwo ihoreru. Karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri guku gwitu no thumbi na ruhuho. Jitagwo Michael Jenga Jabawira. Good morning. Kohana atia mundu witu Ndari kwanyu kuria watu lero urari nja urari watuka kana watuka kusio no watuka or something na ndatu mwongeithi na manjire kwanja ingiagwika uguo no hitie muno urari gecigo kana urari kiria urari hareta gote kana urari etagwo watuka nigukuhe ndireirwo nginya hanyu hau gatuka-ini kamianda ni nderago ndi haria ndona haria kundu kwa muthuri etagwo engineer wa engineer wa Rutere na ithui MC itu ni engineer engineer fio in fact try nake try na engineer ucio na ni turari na MC ungi still ni ndamuonire engineer ucio muthuri weho ndamuragia engineer kiurenda kijira ihi ni go serve the people. Very nice. Muna savoni andwega na kwa kanini ko na turakenire muno ni gutunyita ugeni ajo ni wahirwo karati na waru na itongo anyitite ugeni ni muthuri ugwitwo Afande Mureithi gatho nyingi muno okay asante muthenya wa muthe tukirora uria bururi ukihana irumi kiri nyingi kanseri oku turonire kundu Isaac Mwaura ekengwira kiugo kimwe kwiragwo ate ngokuhe kiugo kiu kaidata ino karibu sana Senator Isaac Mwaura ugeithie eroria kivuri ndamugeithie ijo thera mureto eroria na kibindi ki popular muno ona aria tukorwo tugicemania kuria macinani makanjira ni matwiroragira haha twina Derito na Mike Jenga ya twi haha kibindi giki ki popular muno. Asante tone thia kuruta ni ndari na kuria iria-ini kuria Thunguri Uthaya no mekuo uguo andu agwitu Kiambu yothe handu ya ruma ona andu tukorwo twina nginya kuria Ruiru kwa ugeithikai muno. Asante karibu tutikwiriga it's good to see you. Asante karibu sana niki twina muikaririgite wa Thadu ya Alliance muthuriti wa Weru Miroro kana Miroro wa Weru Miroro wa Weru karibu sana kugeithie eroria kimuri eroreri ni ndamugeithia na ni ngumurehere ngeithi kuma kwe kiama gia Thandwe na kuma kwe mutongoria witu ndagitari Ekuru Aukot na twagiuka kwaririria na uhoro wa gutwara bururi na mbere na mututhikiririe mundu ni akuma na kiugo kimwe kana igire cingiteithia kitu na wakili Charles yes karibu sana ndimukanu no gukorwo ndi guku na thuria na gwitu tikuru no wega rimwe mundu gwakiagera ukagane kwega kabara karia nduranegena uhoro wako njokerie munene wa bururi ngatho tondu riu uhoro wa Red Hill Road atwikire riu bara ni gucoka uria tugite ithie hutie haria gacie kwa pana kuria kungi no wega no magacie guthie nako ithie Kiambu ithie intersection ire ya bypass no kwina intersection na muno ire ya Limuru Road na bypass haria uguo Gacarage it's really big unaona riu at least flow ya traffic kuma handu hetagwo ABC place ya QA riu yokari igutioka iruge ukirori ungi icoke riu icoke uguo yumirire haria intersection ire riu mundu enda guthie na Nairobi agicoka na Limuru Road mundu enda guthie na Thika akioya bypass mundu enda gucoka na Limuru agicoka uguo riu kungicoka twika haria naho ni hathondekwo ABC hagia na overpass na kiria niguo traffic yo tondu hena kaundu gatarathie wega na create congestion hau no jesi no irathie gikenaga koguo riu iyo ni origeraga ugiuka kimuri bana no ogeraga ndigeragira ro iriku no nikio urona ndira interact na muno kwanza haha riu ngiuka tene ndoka guku kinya daima kwina nduma riu ndiroka o mathaa mega ini na gakinya in time na ndigwiciria ndacero kimuri ati mukambi itari ho ngacoka kuongererwo gite thutha-ini ini giakwa gikoragwo njikarire thaa iria ciagirire yes Jenga gikunengera muthigire ndaiguire ati wira wa Miroro ni tipuguza mzigo ni puguza gunia ndaiguire
kwero maundu mapunguza gunia kwa tukonia tigana inatuo yukane roiguire ndeto icio ni gutuhe ni gutuhe kaida ni no ndirageria gwiciria uguo ni kuga ati ni gutuhe kaida gatari kunene muno munyui ngatho nyingi muno ni kuona ndutwiregaine na munyui tukira na mukungi akorire mucemi ni gukoretwo na maundu maingi muno magithie na mbere thiini wa weekend ino maundu megie uteti wa bururi na maundu marathie magicenjagia meciririe na mwirorere wa uteti thiini wa bururi uyu kuma kuri andu reke tuigue undu wigie punguza mzigo uria turerwo uvatithitio ugetwo punguza gunia na kindu gititwo Building Bridges Initiative. Reke tuigue makinyetie ha Thengia wa igoti kurugamia mihango ya kwarĩrĩrio kwa mũtaratara wa rĩendekithia rĩa kura ya mawoni rĩa punguza mizigo bunge-inĩ cia matura, atongoria angĩ mathiĩte ona mbere kũmenereria rĩendekithia rĩrĩ. Kaunti-inĩ ya Busia, atongoria amwe morĩtie bunge ya gĩcigo gĩkĩ kwaga kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ. Pesa ambazo zinavujwa ndio sababu sisi Wakenya wamechoka. Hawajachoka kwa sababu kuna kazi hatufanyi, wamechoka kwa sababu pesa inaibiwa. Tutakuwa nyuma ya Building Bridges Initiative because Building Bridges Initiative ni mambo imetoka kwa wananchi. Wametembea kila mahali, hata Busia walikuja. Wananchi wakapatiana maoni ya ile vitu wanataka ifanywe na ile wanataka itolewe. Na hizo Building Bridges Initiative report ishapeanwa. Tunangoja tuambiwe nini iko hapo ndani so that now we can come up with the questions for the referendum. Makiuga gũtirĩ hĩndĩ mũtaratara ũyũ wa punguza mizigo ũngĩhĩtũka kaunti-inĩ 24 ta ũrĩa ũrabatarania kĩwatho, mahinyĩrĩirie kũnyihia namba ya ambunge ti gũgũteithia bũrũri. Ningependa kumwambia ndugu yangu wa Ukot, hii kule bungeni, leta hiyo kitu yako, tutaiua, haitapita, kwa sababu hatutaki upunguze constituency, upunguze wards, upunguze na counties. Kaunti-inĩ ya Baringo, atongoria mararia rũthiomi ngũrani makiuga nĩ maranyita mbaru mĩhang'o ya gũcenjia gatiba wakorwo nĩ gũteithia kũgacĩria mĩtũrĩre ya Kenya. Kuna mipango nasikia wengi wanataka kutengeneza katiba kupeana ukubwa maofisi, nafasi ya uongozi kwa watu wachache. Hiyo hatuwezi kubali. Mpangilio yoyote ile itafanya sisi kupata pesa ikuje kule mashinani. Hiyo tu. Hii mambo mengine tunawajia Jeptumo na senators kule Nairobi, lakini mpangilio yote mkiweka, wekeni pesa ikuje wapi? Kũngĩ nakuo, mũmbunge wa Gũthukio Maina wa Kamanda nĩ agathĩrĩirie ngeithi cia ũiguano gatagatĩ ga President Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga, akiuga nĩ icangĩire hanene harĩ kũrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ. Makinyitana na president wakarete mambo ya handshake, andũ mageithania ithe matiendana. Sasa tulipendana kwa sababu ya handshake, tukawa kitu kimoja na Kenya moja. Hamwe nao, Kamanda nĩ anyũrũrĩtie arĩa marahũra ũteti wa mwaka wa 2022 akiuga nĩ wega andũ gwĩka maũndũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra Akenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Wangũi wa Mwangi, ũguo nĩguo kũhana mheshimiwa. Tukerwo nĩ punguza, tukerwo nĩ BBI, na andũ magathi na mbere na kwĩyũria ciũria ndikĩru mũno, na kĩũria kĩnene andũ marorania nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩta atongoria nĩ mũraranĩria, nĩ mũrorania ciũria nĩ hamwe kwanjĩrĩria mũgĩgakinya kũrĩ ithuĩ Wanjikũ na Kabogo ĩno ĩngĩ nĩ mwanjĩtie kwaranĩria Nĩ ndaigua rĩu ona hena Kabogo no twakorwo twagithania nake haha kiumba. Kabogo tũgũgwetaga nĩ ya mũingĩ. Kabogo ya mũingĩ nĩ ndaiguĩte ona Wanjikũ no areho studio tũmuone. Na kamere tagĩte ũguo Njenga, reke njuge nĩ ngwenda gũcakaya na andũ a kũrĩa gwitũ Rũirũ, tondũ nĩ kũheire kũrĩa supermarket ya Maathai na yagĩthũkangia indo nyingĩ na andũ rĩu na mawĩra ma andũ na kĩ, koguo pole sana. Pole. Ke njuge kĩrĩa kĩratũma ũkĩona BBI ĩkĩhũrwo mũno rĩ nĩ punguza mzigo, na ndĩrarĩ ho rĩrĩa yetagwo punguza gunia. Punguza gunia Hĩndĩ ya Ken Okoth, nĩ tondũ
andå aya Thirdway Alliance me haha na mekwenda matwire tondu chairman akiri haha ni tondu wa gukorwo atiriri Thirdway no ni political ideology no Thirdway ni ti social democracy ni social market economy ni kwenda ni andariria hau muno tondu ni ngoragwo ngiciria maundu macio muno mangitwara bururi witu na mbere tondu mwiciririe witu wa bururi uhana atia na nokio turoka thiini wa maundu megi katiba Jubilee andu ni matigire kwaraniria na ni uru muno kogo Jubilee ni yakuire ndikuga ni yakuire tondu iri ukuonania ndi nominated senator wa Jubilee no ta uturia gukorwo na mucemanio wa parliamentary party tuticemanagia riu andu maranagiria na utaga mbeca mwisho wa mwezi nicio ni nguruta ona ingiro nyongerere ni nguruta ngocie ni ngiri 20 ko ni njega ni nguruta tondu ari rikio nikio kiama giathukirie bunge koguo hau no riu ri ni twari na mweke mwega muno wa gwaka kiama gikorwo gi very strong na onasa mathondeke kiao nigatuthie maundu megie ideology politics nona twage gukorwo turaruta wira wa mundu kiumbe watuika ari wona nominations ya kiama irekwo kaundu keho atongoria magakura thiini wa kiama na ndiraiga uguo jenga tondu speculation ni tondu ndina in a very unique position nominated ni ciama cigana igere na ungirora history yakwa ndakurire kuma kamundu gatoikaine no ni undu wa kwaria na kuonekana ki na meciria ngituika nominated na ODM uguo ngirugama ruiro na ndi akihitukire ngigira mwena wa Jubilee na Ngai akindeithia na nginominate ringi ko ciama ni ciakaga andu ciama ni ciakaga na no ikorwo igiteithia muturire wa andu okone tondu andu ni mathakaga siasa no ni makinya handu makiuria atiriri ona tweko uguo wothe ni bururi turenda kuutwarako na niko ndiga Thirdway Alliance ni nirangenia ni kama gatari na ona mubunge ona omwe no hena thinkers meho kiu kiria kina thina munene ni atiriri thithe twagwiciria ta Jubilee kana NASA kana kiri kurokire andu maragucia mugekana thutha riu ri maroya thanda maroya mururumo riu ruo ruu wa wetereri na mwihoko gutunywo mwihoko na wetereri nikio ronda andu makihurana tondu matireciria mundu no signature 1.2 million ito tairia cia kwa Kenya cia tukini iracurwo nginya ngui igacurwo ngui uguo niguo ndaiguire ni tinie njuju riu koguo ni kio thina uroka right now tondu mundu arona atiriri uyu au court ni no na njuge au court no ni already moi ndamumenyire twi thiini wa civil society kahinda kari ho karaihu niwe wari wa mbere kugia na PhD kuria kuma kuria Turukana ekuru au court niwe wari CEO wa committee of experts na nie I was very privileged gukorwo andu aria atandatu mahiro draft ya mbere ya harmonized draft constitution haria KCC November 2009 na ugacoka ukaririkana ekuru au court ni maigite thiini wa katiba oko wi thiini wa kamiti yo ndukanae kurugama miaka 5 after katiba yakatia yoka na thutha ucio ni uramuona ekuru au court agituteithia tugithie the second presidential election oko tiwe ni undu wa kuhurana na nyamwire atwikite atio matige kurome thiini wa githurano kiu ni tungiari na maundu ma coalition government to ni ta horaira arogoreirie muno akorwo atiri Uhuru ndari na legitimacy nigetha we atwike riu no makamagayane thirikari urauga no arogoreirie Raila Raila kogunyo mukihuthira Thirdway Alliance by the way ni twakoretwo twi handu hairu muno nio mahuthirire meciria mao no ngithikiriria wega muno no muthi uyu tondu ndathikiriria nginya tumeme na ki kuria guothe na TV punguza muzigo derito witu ina support nene muno mundu we watengera igoti kuga itiganwo nayo ni uriku na atumitwo no ngirora wega ndacemania gutwira ni uri waigwa igoti rikira bunge ndeka debate ni uri waigwa uguo ati legislature ndeka debate gutire watho tocio na nigio uraigwa county assembly ri ti bunge tondu parliament imwe no ni legislature no nyita ni cirero ni bunge ya gucirira ya county magirio kwaria niki on what basis no nyita no tondu riu ni marona ati kwina county cihitukitie ri makona riu BBI ni kuthie yagirwo kiene tondu hena andu bururi uyu matuite riu ono matangiuma nondu oko ti mwana wakwa ni atinanio kana oragwo no nyita na makorwo ni maramenereria initiatives ya andu aria that sense of entitlement na ni njuru muno tondu gutire mundu kora monopoly ya mwiciririe no jengota na thiere teke ndige ndakuhithia kiuria but we beneficiary ya aciere mara support BBI we krisha yao magaukuria ino ne jone gutucokeria kio kairo gucokeria ndegito ndiraiga horo wa andu kiumbe to niri nagweta mundu
no ni political formations. Political formation you are a beneficiary. I am a beneficiary of a political party na niguo njajirira igatiriri. I am a very good example. Ate kiama giko ki stable, you can rise up. Na gutire mundu unominatagwo atari na kindu arata value. Arongerera thiini it's a two-way traffic. Jigwa andu ni morago tondu hihi we muhiki wa mundu kana kaiguo nguhikirio no ndiere reke twari oro wa bari ndiere nguhikirio no ni tondu marona kamundu kari ari kandi ni twarathoma kiriku hihi no tondu kimurire tukiaragio ria ukiaragio Mike tutigwitumana tumenya arabu riri tukatiriri ahiki ni makiragwo uguo kunyihia riri uruti wa wira tondu atumia ni mageragia muno kuruta wira na gutetera haki ciao riu mundu wa nominate no mukane akomire na ngania ona mutumia waku no atuo manager ni akomire na boss no tweherere hau tugi atiriri nie ri ndaki nominate ro atia maita meri tondu ni mona hena value ho ya mwana kiuyu ka muthuri uyu urongerera na ni rama benefit ni marona kana maiyukia andu mena minority ni marona kana hena mundu ino to politics no makoko we na andu magirwa bara cia cia gisiasa na mundu reciria no uhoro wa gutwika atiriri going forward na andu manjohere ni ngiugo uguo ni wathani uthiaga utiganairio utiganira kamutikaneanage ni tondu riu ri tutigugitoro handu hamwe na ugitia andu aria me rungu waku ri ukakiona magikura nigetha bururi wako na renewal no anyita no riu hena kaundu gokite tiga nengania wangania gutiri undu ungikika na ni ndirahura mundu na ndiragweta mundu ndaigo horo wa system kiu no ngirora hau hena kindu gitagwo generational struggle ni nyu mwanjuria kiuria kiu eho nene muno tarora andu memwe no yungi ono giuka mwena watangatanga na kiereweke tarora age andu acio aggregate ni ukuona hena itwika rirenda kuhana na twithiini wa succession politics na ndukanae kuriganirwo for every political move there is a motive hena kiria ikinya riothe ria siasa riria rioyo hena riciria na muoroto exactly accidents asa rugamira hau mheshimiwa ketuke o hanini wa bwana wakiri turania atiriri BBI ikerwo is not anchored hatire handu ikinyithitie maguru mayo thiini wa watho wacoka punguza mzigo na ni njui cia mane gutuhe icio kaida atari kunene menyera muno tondu cira ucio ri igoti then hagacoka hakorwo atiriri o kweri gutiri kwega kwa Wanjiku gwa kurira ni nyambe njuge atiriri first of all kuni kurorio darasa ici irako no wamomorete icio ingi no wamomorete nyambe njuge atiriri na no igwa chairman akigeria kunganga haha no igwa riu ni aranjia kuga ndimenyerere muno na we atua kwaria ndari menyerera njuge ni njui nyamu itagwo undu itagwo president no athondeke task force na ndagiritio no athona uriku guthondeka task force na anathondeka task force nyingi muno na no igwa ndauga president Uhuru Muigai Kenyatta na task force iyo gitwika ne igira thini yatwika gazette note ne gazetwo as a legal notice ne gazetwo ne igira thini wa watho gutiri undu ungi eheria meciria maku kuri andu aria me thini wa kamiti iyo iratongoria BBI meherie ona ndugakona na maritwa kana thura ungiheria horo ucio uge kwina task force iraruta wira ri ni ukwanjia kumiona in perspective gwisia thina uria ukaga ni tondu andu nimacemanirie ri gwituika ona thuria urona ha makenagana muno ni matwaritwo igoti-ini no mena igoti-ini na mathirwo 2018 na ti mathie ni mathitete BBI kuga ndiagwo no gukorwo kiruta wira uriku nikio araigwa kiuga ti ati kwina cira wa igoti-ini that way allowance ri ni mathitete BBI mathitire BBI last year akondire no marathitwo na nyonete notice of motion yao ground iria mena cio ground imwe ni kuga ati ni Uhuru Muigai wa Kenyatta magicemania na president magicemania na raia omwe witagwo Raila Amolo Odinga na maginyitana magithondeka task force na riu task force iyo ri ni ku explain no mathitete tondu ithondeketwo mundu mwene muraia ri ndangihota kuruta mbeca cia thirikari ahuthirire gikundi giki athondeka tondu raia we Mike Njenga kana njamba ya wira ndungithondeka kanyamu gaku na kanjie gutwika ni kararuta mbeca kuma exchequer iyo ni ground imwe mahuthirite macoka makiuga hari andu me timu-ini iyo na me marira mangi ta Isaac Mwaura ati ni mararuta ni amwe ni ambunge na mubunge kana senator agiko na mawira maigana atia meri icio ni argument cia tutikwenda guthi into the merits or demerits of the matter that is before a court a competent court
no ngauga atiriri aya maratwarana no maragitwarwo itondu namwe wata uguraiga mukungi akoraga ki mucemi na gwiciria icio cia uhoro wa gutengeragia maundu-ini magoti-ini ni mukwenda ona nyuma njiru gutrust raia atira ya itungi me explain na ni kunyita wandu ani ndikugeria kurugamia mundu na igoti ungimu explain na igoti ria muingi ni rikorwo riria bata muno ngakiuga ni uria njui uhoro wa BBI net ni task force na ni njui president netikirite guthondeka task force na task force yo ina mandate na heavy role ihetwo specifically iguthie kuruta for the record BBI ndiracenjia katiba and I think these are the things twagirwo kwira andu aitu manyite BBI wira wao ti gucenjia katiba BBI wira wayo ni guthie kwi muingi in all the 47 counties yoe maoni ma muingi uhoro konainie na maundu kenda maria monekanire metagwo shared objectives between President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Amolo Odinga na tondu andu nio moyaga kura iria ciothe cikoragwo ciikite ati ona igwa chama ni arugamaga waya ndakorwo na tuingi uguo muno twake ni no tumererio haha tumuikie muno wa Uhuru tutuike tare twa Uhuru tondu twakibiriria andu acio maundu maria monete mari eri marugamiririe andu aria makoragwo matongoretie ri makoga these are the issues tuonete ni mwena wako na mwena waku tungideal na issue ici kenda ri na njira imwe kana eri ngiri ni tugukorwo tuteithĩtie bũrũri na njĩra nene mũno magĩtũma timu ĩno ithio maoni kuma kwĩ mũingĩ ũhoro konaine na maũndũ maya na rĩu kumanagia na hau anjĩre kuonekana rĩ ĩkũdepend na kana recommendation rĩrĩ ma nĩ ũhoro wa policy issue kana thirikari gĩcenjie policy maũndũ-inĩ mamwe kana nĩ mawatho ma mbunge megũcenjia kana nĩ katiba egũcenjia certain sections cia katiba cikiamendwo kuguo BBI ndinathie kũrĩa atĩ ũke twandĩkire katiba tũrehere twĩre nĩ racenjia in fact BBI ndĩracinda na handũ na hamwe na punguza mzigo objective yao nĩ ĩmwe nĩ kũgarũra katiba hatire discussion na maũndũ macio rona punguza mzigo ekeria ũhoro wa mũrĩ mamwe ma mũrĩ no recommendation ni tondu no raia outcome ya BBI gakorwo iki outcome ya BBI ni report magacokeria the appointing authority mararikia kiumia giki marikia ri no report megũthondeka macokerie president ya macokeria president na maũndũ maria megũkiona raia rakiuga ri based on that riu niguo gũgũrorwo kana ni katiba gũcenjio certain provisions kana ni thirikari gũcenjia policy tondu tairu icio ikirutwo out of the 9 ni uhoro wa maundu ma andu gukoragwo turukana na njara kuuga uguo muno ni marahuta mundu wi kinangofu agitairia kana kinengera ng'ombe mboga iyo ndiraniri gucenjia katiba koguo iyo ni policy tu ya thirikari haya ni ronire BBI ni marauga atiriri ciro thirage na thiko 51 kinya appeal iyo tisho atiraniri ati ona horo muingi wa gucenjia nguthie bunge yo maruga na ikoro ya among the things bara recommend atiriri cira wa mundu wa corruption ri ugacirwo na thiko 30 na appeal ugacirwo na thiko 21 punguza mzigo rather ira uguo iyo ni issue riri ona ugirora horo wa corruption ni horo gwetetwo ni BBI ni among the 9 shared objectives ciara ni horo wa corruption kuhurana na ungumania no ria taru ani mara recommend punguza mzigo ati mundu atuika ni ho maisha yo ni punguza mzigo na oho maisha ari hinyoro korwo na president wa kuohera ri akehererio hinyo ucio we oho maisha ni ugasafu tamu ya maisha ni kupunguza mzigo na maundu maya mothe ni maraingirana the only problem tura create kiundu ta punguza mzigo in competition na building bridges as if building bridges ire ni ka branch ka punguza mzigo ate punguza mzigo niyo ino horo wothe ni to me kono ni igi advice cia manne hana ni tu ikara twari ki hard mugurira cai na haha umo advice ni jo indo cia ciothe mahuthirite na guku ma campaign ra nyamuno ni ngumugurira cai across the road igimwira recommendation icio mena cio some of them are very good yeah so not all ticiothe na ningumwira my biggest concern na punguza mzigo the biggest concern of all magio recommendation icio maneane kwi BBI ri cingiranio na maundu maria mangi mothe mara recommendwo ri ni tugukorwo na amendment ya katiba ko niyo rakenidwo comprehensive tondu Mike tunyitanire atiriri article 255 ya katiba irauga atiriri niguo maundu mamwe matuike ni macenjia tohoro cio wa governance uracenjia ri no muhaka referendum ire mukugia nayo gicunji kia 20 kwa igana 20% andu account itanyihire 24 meyumirie mat participate in a referendum
Kuo ni kuga punguza muzigo ingithie kore andu kuria igwe na ndikavite maundu maria mothe tungienda gwika ati ucoke umacokerie referendum ingitinwenda ni morokire una process BBI hiye na recommendations ya gucenjia katiba ri kwage kumira in a minimum of 24 counties kwage kumira gicunje kia mero kumira tu tiko vote ukana ori ungi ndomego participate kuyumiria vote apathy mangiaga kumira nyamuyo ni agwa referendum already ni go 20% in a minimum of 24 counties kugwa yari no makoro me agent a create apathy that in the future utire referendum mundu ungi akaumira ngoria tiriri ihenya riri ritu nario ria gucenjia katiba ni tatutengeretio ri ni riri kurita ngituma andu othe manyitanire mitaratara yothe ireho hamwe on board andu maikare thia au court na andu aria angi makie na mutaratara umwe wa gucenjia katiba comprehensive ma address maurita macio turari horo kuhura mateke ballot papers na haha men in black ugo muhasi mwa murathi araigire Jubilee ne kairwo aya matigwetete ona kiugo na kimwe about election reforms, electoral reforms. Not even a word. Not a word. Ndienda gutinia miario. Kugo hendagike mwe tu na arua. Jikiri ngwenda kukona basis ciere ya mheshimiwa na mwena wa watho. Niguo tugiuka. No akorwo waigua meciria mandu aya uria mahana. Tuikirie na rua tucoke kainda gatari kunene.